Thutha wa Arutwo ta 900 gwika kigeranio gia KCPE mwaka muhituku, githomo gia gikiro kiu kingi kia miturire yao ni kianjitie. Aria othe maretirwo thukuru iria cioikaine ta National Schools makaroka thukuru muthenya wa Ruciu. Aria makaroka thukuru icio ni Arutwo 7,000 aria manyitire marks 400 guthie na iguru. Hau kabere bururi wari na thukuru ta ici 17 thutha uria thukuru makiria ciahaicirio ngathi na igituo National Schools na riu bururi uri na National Schools 48. Aria megutigara magathie thukuru iria cioikaine ta Extra County Schools, County Schools, Sub-County Schools na ciando kiumbe. Ona kuhana roguo kuringana na munene wa ruhonge rwa githomo Dr. Fred Matiang'i, Arutwo ta 170 matikuona kanya ga guthie thukuru cia secondary kumana na itumi itiganite. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Muriuki wa Mucoki.